Ha kĩndũ okorwo nĩ wandungatire rĩ, nĩ njĩtĩkĩre gũkũrĩha. Mũndũ ũcio ũrakũrĩmĩire rĩ, mũndũ ũcio ũragwĩkĩire kawĩra rĩ, mũrĩhe haki yake. Ũndũ ũcio gũtũma acenjie attitude, ambirie gũkenerera ũndũ ũrĩa ekaga. Koguo nĩ ta ku appreciate contribution ya mũndũ thĩinĩ wa wĩra rĩ, Ũrĩa aruta. Ĩĩ, ũrĩa aruta rĩ, Ĩ, nĩguo. nĩerwo nĩ weka wega. Kidore. Kidore. Yes. Na akaheo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, agacokerio ngatho. Angĩkorwo nĩ marĩhi nĩgetha akahotaga gũka wĩra, nengera mũndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Reke twambe tũtithie hanini, no tũcokererie nĩ tũgũtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraria ũhoro wa ethical practices na professionalism. Thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Ndokaga kanyanya. Rĩu we wĩ ũ? Ndũngĩndirikana. Ah, ndiendaga gũkũrora, ndingĩkũririkana ni. Katuĩ tataga mũirũ. I was expecting ũgũkorwo wĩ mũndũ very joy. Rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩũmendia. Ah, ah, sina shida. Eh. Everything is okay. Nĩ ndeto irĩkũ mũraria haha? Ĩĩ, onakorwo oro rĩrĩa Ona akiuga. rĩngĩ hurũka. Nĩkĩ mũrethitanga mehia maingĩ kwaria kũingĩ? Muranyita your ex boyfriend Maina na muramwamũra mũiga nyũmba. Boyfriend ya Anita. Ũrata nĩ makinya no ũyũ wa Anita na Stella anga nĩ wakinya hau. Maina got close to nĩguo akinyĩre niĩ. Tiga kũnjĩta your son. Steve nĩegwĩtĩkĩra na maitho-inĩ ma ndegwa hihi. Ndĩrenda ũhe mũthuri wakwa Steve gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Niĩ ngũnyitagĩra mũcingo ũkakwĩra ũhe mbeca. Wa njohi nake akumbacĩtwo mĩena yothe ta kanyoni. Ndingĩthiĩ ũtandĩhĩte mbeca iria nyonjorithĩtie kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Out. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ waku we na Nyagũthi. Ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama cia ũrirũ wa wendo o wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra nĩ reke twaranĩrie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yuma igũrũ wa ethical practices na professionalism, na nĩ twaigua ũgwati ũrĩa ũraumĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwaga professionalism. Twauga nginya ona nĩ kũraga tũkũraga bũrũri, nĩ kũraga tũkũraga mawĩra maitũ, na ũgakora atĩ kambuni ĩrarĩ nene rĩu nĩ ĩragũire nĩ ũndũ wa kwaga professionalism. Rekei tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria nawe Mrs. Batha. Yeah. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mamenye bũrũri ũyũ nĩguo twaigirwo nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngiuma kũndũ kũngĩ nja oke ake. Na bũrũri ũyũ rĩ, tondũ nĩ ta tũ sector tũingĩ, wakorwo nĩ thibitarĩ guo tũraiga, akorwo nĩ thigari, akorwo nĩ arutani, o mũndũ harĩa ahereirwo wĩra nĩ Ngai rĩ, aũrute na aũrute wega. Na nĩ twakiuga atĩrĩrĩ, reke twĩrute kũ appreciate no na ithuĩ. Akorwo nĩ thigari citũ rĩ, reke tũmerage nĩ mwĩkaga wega, no haha rĩ no mũthondathondeke. Akorwo nĩ arutani rĩ, ithuĩ aciari nĩ tũtige kũnegenia aciari, arutani, nĩ tũmenye mĩtũrĩre ya ciana citũ ĩ moko-inĩ mao. Ona twathiĩ visiting tũkamera atĩrĩrĩ, nĩ mũreka wega, no haha mwana wakwa nĩ aroigĩte ũũ na ũũ, nĩgetha tũthomithanie na tũrutane. Akorwo na nĩ andũ arĩa tũtigaga mĩciĩ matũroreire mĩciĩ rĩ, rekei tũmenye oro nao kũmatungata wega na kũmera nĩ mekaga wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waga mũndũ ũgũtiga mũciĩ, no gũkorwo ta rĩu ndingĩkindĩrĩtie gũkũ kana mũtingĩnjĩtire gũkũ njũke, ingĩkorwo ndirĩ mũndũ mwĩhokeku ndigĩte gwakwa, na niĩ ndakinya nĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thengiũ nĩ watindia mũciĩ wakwa wega, nĩgetha tũhane tarĩ kũmotivatana, tũramotivatana na gwĩkanĩra ngoro na gũcokania mwĩhoko atĩ ona wakorwo nĩ kũrerwo maũndũ maingĩ nĩ mathũku rĩ, no kũrĩ andũ ega monaga nĩ kũrathiĩ wega na magatwenderia wega ũcio. Na nĩgetha onakorwo nĩ ciana ici citũ rĩ, mage gũthũka beyond harĩa hakinyĩte rĩu, monage atĩrĩrĩ, nĩ kũrokire mwamũko mũingĩ, kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ ũkĩte wa andũ marerana ũũ nĩ mwega, ĩĩ ũroimire namba 39 ũroka 38, that is the best, nĩ wĩkĩte wega. Nĩgetha twekanĩra ngoro rĩ, twathomithania harĩa ũrona mũndũ ndaramenya handũ ha kũmũkũma ũkamũthomithia rĩ, nake akamenya atĩrĩrĩ, reke njokie kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ndioĩ tiga nĩwe ndingĩrĩ haha. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Thengio. Na niĩ ingiuga maũndũ merĩ. Wa mbere rĩ, na nĩ ũndũ mugaga mũno gũkũ Inoro, atĩ wĩra nĩ wĩ Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. O wĩra ũrĩa Ngai akũhete na ũgĩ ũrĩa mwathani atũmire ũgĩe, Akũigire hau tondũ we nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Koguo ĩtĩkĩra wĩra ũcio waku na ũmenye hatirĩ ũngĩ ũngĩruta, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta tiga we. Koguo nĩ ndamũkĩra wĩra ũrĩa Ngai ahete na ndĩrute na ngoro yothe. Ũndũ wa kerĩ rĩ, he kĩndũ ta thĩinĩ wa Bibilia, the golden rule, na yugaga atĩrĩrĩ, ĩka andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda meke atĩa? Magwĩke. It's a golden rule. Yaugirwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩ ũngĩkorwo niĩ no ngorwo nĩ niĩ mũrwaru, ngorwo nĩ niĩ mũrutwo, ngorwo nĩ niĩ ngwagĩrĩirwo nĩ gũtungatwo rĩ, ingĩenda ndungatwo atĩa? Takorwo nĩ niĩ nyuma mwena ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩa ũngĩenda gũtungatwo, na nĩ watho rĩu ti gũthaithwo, wĩke guo andũ arĩa Ngai akũhete. Na tũngĩka ũguo nĩ tũgũkenerera mawĩra marĩa twĩkaga, na nĩ tũkuona maciaro na kũgĩe na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thank you muno Reverend Ken Thiongo na Dr. Mrs. Batha Gaitho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaragia ũhoro wa ethical practices na professionalism, na ngĩtiriha no njugire atĩrĩrĩ, o toguo Reverend auga nĩ give and take. We mwandĩkani na we mwandĩkwo rĩ, no nginyagia ona inyuerĩ mũkorwo na professionalism, tondũ we ũrandĩkana, ririkana onawe rũciũ no ũkorwo wĩ mwandĩkwo handũ, kana onawe no ũgabatara ũteithio kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ give and take, tondũ ũrakora andũ amwe mararuta mawĩra makambuni-inĩ, kambuni-inĩ nene ĩrĩ igweta na gũkũ nja, no andũ arĩa marĩ kũu thĩiniĩ nĩ andũ ahinyĩrĩrie na nĩ andũ mararemwo nĩ gũtwarithia wĩra ũcio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Lipa mia, jenga papo hapo ni mũbango mwerũ nyua wa Top Care Land Investment Limited. Harĩa warĩha buroti ciringi 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise. Buroti ici ciĩ gũkũ Juja haha nũgamĩte, naguo thogora rĩ nĩ gũtinangia gũtinangia, tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩha 100,000 wĩtĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Niko down, niko fresh. Ongeza Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako, huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ithuĩ Lesedi Developers nĩtũkũreheire Woodlands Estate Phase 2 Keno Makuyu, mroti cia 40 by 90 iria irĩ 5 km kuma bara ya Keno Marua Highway ĩrĩa ĩranenehio ĩtuĩke dual carriage. Tũrakwenderia na thogora wa 550,000 Kenyan shillings ĩrĩ ta offer, tũgakũhonokeria ciringi 150,000. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, ũgitĩri wa kũigana, mathukuru hamwe na motungata mothe ma bata ma mũingĩ. No ũgũre na wake ũtuĩke ũmwe wa ma neighbors ũkenagĩrĩre riri na ũthaka wakuo wĩna famĩlĩ yaku. Gũtwarwo kuona nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Nĩguo kũbuku gũthiĩ kuona, SMS rĩtwa Keno kũrĩ 23934. Ndauga kiugo Keno ũtũme kũrĩ 23934. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Kalonzo Musyoka na Peter Kenneth gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩracaria mũnini wa Odinga. Kenya Kwanza kũnyita ũgeni ateti arĩa mataiganĩire mĩaho-inĩ ĩrĩa marĩ ya ũteti. Raila Odinga kwĩranĩra gũgakinyĩria mũbango wa kũrũmbũiya andũ a jua kali. Aikaria Mula kaunti-inĩ ya Meru kũhonokia gacau ga ciumia 3 ka njogu. Cokere ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra mũthenya ũyũ wa kerĩ, mũthenya wa mwanya, mũthenya wa taũkĩrwo. Tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo thutha ũrĩa tũkũrika thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ, tũkĩgeria kũrora kĩbarũa kĩrĩa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩ nakĩo ũkĩringithania kana ũkĩrongoreria arĩa othe marahũranĩra gĩturwa gĩa president, ona gũtuĩka ti othe mahĩtũkĩtio nĩ commission ya IEBC. Mena ngero amwe matigia kũhĩtũkio nĩ IEBC, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ahũranĩri 55. Gĩthurano kĩngĩkwo ũmũthĩ, commission ya IEBC ĩngĩcabithia marĩtwa 55 na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũkũrikĩra macio thĩinĩ wa taũkĩrwo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tukianjĩrĩria mĩhang'o ya kũhũnga mahũri andũ 10 arĩa mendekithĩtio nĩ ciama gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ ĩrahingirwo kana nĩ ĩhingirwo. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũyũ ĩrĩgĩrĩirwo kũneana marĩtwa 3 kũrĩ Odinga mũthenya wa rũciũ. Julius Kariithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Mathaa merĩ ma mbere ma kamĩtĩ thuranĩre ĩthukĩirwo wĩra wa kũneana rĩtwa rĩa ũrĩa mwagĩrĩru gũtirithania na mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ta mũnini wake mahũthĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Thikũ ya kerĩ na ya mũthia ya igeranio ici ĩgucĩrĩirie atongoria angĩ ana arĩa maigĩrĩirwo ratiri-inĩ, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth, minista wa ũrĩmi Peter Munya, gavana wa Kitui Charity Ngilu na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Emgwen Stephen Tarus. And I want to tell you that the decision to come was my decision because I realized We didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja. Ndĩrona nĩ niĩ njagĩrĩire, no kũngĩkinya hau niĩ wĩtĩkio wakwa no ũrĩ ũmwe atĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũtũtongoria, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ agahe bũrũri ũyũ kamweke gwa gũthondeka kũrĩa kwanathũka. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. I think it is a passion, it is a commitment, and it is a decision. If that panel of distinguished people who are picked, very well selected, very carefully, if they were to pick somebody else, we will go with their choice, because they must be looking at who is best suited. At the end of the day, it is, let's leave that decision to the panel and the candidate, ultimately the candidate. Mathabu-inĩ ma kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũigĩrĩra metha-inĩ gũteithĩrĩria mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga thabarĩ-inĩ ya kũingĩra thingĩrĩ-inĩ wa iregi nĩmo maratũma o mũndũ agĩũkĩrĩria ratiri ĩno oke na ũcamba wa mwanya wa atĩ nĩwe mwagĩrĩru wa gũtirithania na Odinga, angĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka maũndũ ngũrani na kũhe mweke mũgambo wa arĩa mataiguĩkaga. Niĩ ũrĩa njũĩ ingĩgĩa na kamweke no ndute wĩra na ndanaũruta na andũ nĩ moĩ kũrĩa guothe ndanakorwo, kana nĩ kana kũrĩa mĩthira-inĩ, kana nĩ Gatanga, kana nĩ ministry iria ithatũ ndarutire wĩra, kana nĩ biacara, nĩ ndĩ kĩo kĩa wĩra. The names that we have heard before are common names, but I think with the candidature of Raila Amolo Odinga, he needs a fresh blood, he needs fresh minds. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũroraga nĩ hamwe na ũrĩa mũndũ etĩkĩrĩkĩte mbere ya mũingĩ, ũtaramu wake ũtongoria-inĩ, wendo wa mũndũ harĩ kĩama, ona kana hihi mũndũ agakanya gaka no agũthiĩ na mbere na gũkindĩria kĩama-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We looked for character, we looked for their CV, we looked at their experiences in both in government and the private sector. Kamĩtĩ ĩno ĩraterebwo nĩ minista wa tene Noah Wekesa ĩinĩkĩrĩirie cikaro ici na minista wa ũrĩmi Peter Munya, na mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũneana marĩtwa ma andũ atatũ arĩa yendekithĩtie kũrĩ Odinga kũmathũrima kerĩ, nake Odinga athuri ũmwe gatagatĩ-inĩ kao ũrĩa ũgũtirithania nake na mwanĩrĩre gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 11 nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ, ihinda rĩrĩa ciama ihetwo nĩ IEBC. Everybody was so enthusiastic. In fact, my committee members were surprised the enthusiasm with which we had discussions. It is what you bring on the table, the issues that get people to elect you, not the party. And we are a team. If I don't get, I wait for another day. I don't think I am in the team that wants to bring down the house. Gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũngĩhota gũgĩikia nja tondũ kĩna ũingĩ mũno wa kura. Koguo ona tũkĩroraga maũndũ marĩa mangĩ nĩ he bata kũrora ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura, na tũcoke tũmenye acio angĩ maratũbinga mambire kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩu gitũ. Koguo no mũhaka tũrũe na maũndũ mau nĩgetha tuone nĩ mahorera. Andũ 10 gatagatĩ-inĩ ga 11 arĩa marendekithĩtio nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi kwĩyeheria na kwendekithia Kalonzo athurwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. O mũndũ akuĩte mwĩhoko mũnene wa gũtirithania na Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingĩrĩ-inĩ wa iregi. Rĩu kiugo kĩa mũthia igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma mĩhang'o ĩno kĩrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩno. Nũ ũgũtuĩka mũnini wa Odinga? Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nake mũtongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga augĩte nĩ akinyanĩrie mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta ya gũtambũra na gũteithia andũ arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa Jua Kali na njĩra ya kũmahe marũa ma kũmateithia gũkũrĩkana nĩguo makahota kũhungura wabici na nginya thoko kũrĩa mangĩendia indo ciao na mone baita ĩratwarana na kĩo kĩrĩa mekĩraga wĩra-inĩ wao. Odinga augĩte atĩ andũ aingĩ rũhonge-inĩ rũrũ matiathire cukuru noguo makungagio wara nĩ mabroka arĩa marĩaga mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa maruta wĩra na moko mao. Odinga agĩthiĩ na mbere gũthathaũra kĩoneki gĩake, augĩte rũhonge rwa arĩa mathondekaga indo na moko mao rũrĩa rwĩtagwo Jua Kali no nginya rũtuĩke kĩguni kũrĩ arĩa marutaga wĩra kuo na ona kũrĩ bũrũri. Odinga akiuga mũhano ta arĩa marutaga wĩra wa gwĩkĩra tairo cia nyũmba na gwĩkĩra na gũthondeka mĩberethi ya nyũmba nĩ andũ marutaga wĩra na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ ona matathiĩte cukuru cia gũthomera wĩra ũcio. Ukienda kwa manyumba mingi hapa Kenya kuna tiles, yani nyumba ambayo zimezekwa na vigazi. Wale ambao wanafanya hii kazi wako na ujuzi mkubwa, lakini matajiri wanaambia ya kwamba watapata shilingi 1 kwa kila tile. Hii haiwezekani. Augĩte atĩ andũ ta makanika merĩga gũthondeka meri Kisumu, meri iria ciateanĩirio kuma o hĩndĩ ya mũthũngũ, na angĩ ona ti athomu, na meri icio ũmũthĩ nĩ iraruta wĩra, na noguo ũtaaramu wonanagio nĩ makanika a ngari. Kuna wale ambao wanapiga rangi gari rangi, kampuni inapata 120,000, yule mwenye kupiga rangi anapata shilingi 3,000 peke yake. Hii lazima iishe. Utakuta Kinyanjui amekaa kando hapo barabarani, hapo Ufungamano Street. Ukimsalimia yeye, badala ya yeye akupe mkono, anatoa brush ya kupaka nyumba rangi. Huyu jamaa ako na ujuzi mingi ya sana. Ona arĩa maturaga na mbaũ na mawĩra mangĩ ma jua kali monanagia ũmenyo wao, no matũraga maunĩtwo moko nĩ broka iria ithiaga ikarĩhia mawĩra kũrĩ arĩa maraheana mawĩra maya. Broka ĩgoka ĩgetha andũ aya marĩ na ũmenyo wa mawĩra ma jua kali mathiĩ makarute mawĩra macio, broka ĩkoya marĩhi na gũcoka kũnengera mũndũ ũrĩa waruta wĩra ũcio marĩhi ma igoto kana rũitĩki. We all agree they make great furniture, but many of them have to go through brokers to reach the high-end market where their products are sold at very high prices, while the makers earn peanuts. Rĩu mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa ODM arauga wĩra wa gũkũrana na kũhe andũ a jua kali certificate cia kuonania nĩ athomeru wĩra ũcio mũtaratara-inĩ wa RPL ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta mwaka mũthiru nĩ akaũkinyanĩria thĩinĩ wa thirikari yake nĩguo andũ a jua kali magĩe na marũa ma kũhungura wabici ciothe na kwĩyũrĩria mawĩra kana kwendia indo cia wĩra wa moko mao na magathũkũma mategũkungĩrio wara nĩ broka. Huyu jamaa na ana ujuzi wake lazima aangaliwe. Anafanya kazi siku mzima, lakini ikifika jioni ile pesa ambayo anapewa ni kidogo sana, na yule middleman ambaye alimtoa kule Ufungamano Street yanapata pesa mingi zaidi. Haya hatutaki kuvumilia. Rũhonge rwa jua kali nĩruo rũnene harĩ kwandĩka andũ bũrũri-inĩ kũrĩa rwandĩkĩte andũ mirioni 16 na rũthũkũmagĩra bũrũri gĩcunjĩ kĩa 35 kĩa ũtonga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tuthi na mbere na ũteti. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nao nĩ mathiĩte na mbere na kũria arĩa mataiganaire thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩngĩ oro yothe ya ũteti metĩkĩre kũrutithania wĩra nao kwandandũra kana kwandandũrĩra mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto mĩeke ya ũhotani thutha wa kũnyitana na ciama cia Maendeleo Chapchap na Pamoja African Alliance PA. Kenya Kwanza ĩnyitĩrĩire ũtheri wa ũhotani gĩthurano-inĩ twerekeire ũkĩmĩcangararĩra na njĩra ya mwanya mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa 8. Waero wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yamũrĩte mũthenya wa kerĩ arĩ wa kuonania ũhotani wa kũrehe arata erũ nyũmba-inĩ yayo arĩa maguĩmĩtwo kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Ile kazi iliyopo inayopaswa kufanya katika nchi yetu ni kazi inataka mtu mwenye nguvu ya kufanya kazi, inataka kijana, inataka mtu kama William Samoei Ruto. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawaangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao? Athiriti erũ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza makoretwo makĩrwo atĩ nĩ mwĩyendo ũramaroririe barabara-inĩ ya William Ruto, ĩndĩ manyitĩrĩire atĩ mũciĩ wao wa tene ũratongoragio na hitho, na tondũ matiretĩkĩragio kũũria ciũria maronire wa bata nĩ gũkũnja kĩbarĩ, na maroiga he arĩa maratigire thutha na marathugunda matua ta mao. Mwena wa Tala Kangundo gĩtugĩ-inĩ gĩa kĩama kĩa Wiper nĩkuo Kenya Kwanza yambĩkĩte kambe ya kuha Kalonzo Musyoka na kĩĩranĩro gĩa atĩ gũkũ nĩkuo kĩũga gĩake gĩa ũteti na ũtungata wake thirikari-inĩ cia nahau kabere cigũtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ati leo hii wanapeleka Kalonzo kusimama kwa line na Sabina Chege kufanyishwa interview. Hiyo ni madharau kiasi gani? Yani wanatuambia hawajui Kalonzo. Yani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii. Ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote. Kama hutaki kura ya Wakamba, usidharau hawa kwa sababu wamekupigia kura hapo mbeleni. Uwaheshimu. Hata kama hutaki kura zao, ukuje uambie asanti kwa zile kura walikupigia. Lakini hapana lete madharau kwa kiongozi ya Wakamba na kwa Wakamba. Si mnajua tunaunda serikali. Ni mweze muzumbe kama mti mweze. Eva! Eva! Muzumbe no! Muzumbe no! Mĩeri 3 mbere ya gĩthurano kĩnene, atongoria aya maugĩte atĩ rũciũ rwa rũrĩrĩ rwa Ikamba rũrĩa rũturanĩirwo hamwe rwĩ ũtonga wa kura cikuhĩrĩirie mirioni 3 rũkagitĩrwo na njĩra ĩgwete rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. This time hakuna maneno ya handshake. Mtu akishindwa akwende nyumbani. Na vile naona Kenya Kwanza itagoga wale watu wengine na over 70% and above. Ndio hata wakijaribu kusema kimeibiwa, wanaulizwa hii yote mumeibiwa namna gani? Na mimi nataka kuambia nyinyi Wakamba, mchoke kubeba mizigo. Sisi tumechoka. Sisi tumechoka na tumesema wakati huu Mkamba na Mkikuyu na Mumeru tutatembea pamoja. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ ageni erũ arĩa mokĩte nyũmba-inĩ yao mamahete ũrugarĩ wa mwanya na thikũ 90 mbere ya gĩthurano kĩnene manyitĩrĩre atĩ megũthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria guoko kuorata andũ aingaingĩ na mwĩhoko wa atĩ gĩthurano-inĩ kĩnene magakorwo mombĩte mbũtũ nũmu ya gũkahotana. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Tala, Kangundo, kaũntĩ-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Very good. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Wangari Karua augĩte ndegũthama ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ona aga kwamũrwo gũtuĩka mũnini wa Odinga agĩethana na gĩturwa kĩa o-president. Karua arĩtie arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa atabanĩtie mĩcemanio na ateti Muhisa Kitui na Kabando wa Kabando. Martin Munene nĩ aratarĩria. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria ngũrani ya matũra kuma kaunti ya Nyeri ũkĩhumbwo riri nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua. Na haha atumia a matũra mamwamũkĩra na kuga nĩ maramũnyita mbaru gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Andũ na ithuĩ nĩ mũtumia ta ũyũ ũrĩ tha, nĩ mũtumia anarũgama na bũrũri ũyũ nginya rĩrĩa kwarũagĩrwo multi-party. Koguo twĩ haha tũrĩ atumia a Nyeri tũkiuga tũkwenda Martha Karua aheo gĩtĩ kĩa deputy president. Mĩario ĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũrĩa ũramatha gĩturwa gĩa Senate Nyeri Kabando wa Kabando akiuga we nĩ ehotorete kũhũra kambĩini cia Azimio angĩkorwo Karua nĩwe ũgũkorwo mũnini wa Raila Odinga. Mĩaka 20 ũrĩ member of parliament na ndũrĩ wandĩkwo Handũ kana hangĩ kana kũrotwo kana gwĩcirĩrio nĩwarĩire gĩtoro kĩa mwana kana ũkĩnyua iria rĩa mũrwaru mĩaka 20 na twĩ ateti matũra magathĩti-inĩ na angĩ magoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩki nĩ ũndũ wa ũici na mahĩtia mangĩ. It is an easy choice. Karua nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩatũmire aingĩre Azimio, akiuga nĩguo mwena wĩna andũ aingĩ monanĩtie wĩrutĩri harĩ ũkũria wa bũrũri, ũndũ Muhisa Kitui etĩkanĩirie naguo. Ingĩruga cabaci no ruge no ihanane o mũndũ e style yake, nĩ twanyitanĩra. No ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩruga na cihũrwo arĩa marũgamĩte gũtirĩ ũngĩ tiga Raila Amolo Odinga. Niĩ ndirenda kwaria cia mũhĩrĩga ũtarĩ witũ, no ndĩrenda gũkwĩra akorwo wĩna sababu toa zako mbili tatu. Tukikubaliana, if it's not me I'll support Martha, na akasema if it's not me I'll support Kitui. Wakati tumeona kwamba the dynamics were changing, tukasema can we find a common candidate who comes closest to what we stand for. No gũkĩrĩ ũguo, Karua augĩte atĩ ona aga gũkorwo agĩcagũrwo ta mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, we ndekuma Azimio. Na niĩ onakorwo nĩ ndĩrathire interview ya gũtuĩka deputy, niĩ ndirenda kuga atĩ nĩ lazima, onakorwo nĩ mwoiga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, ngĩingĩra Azimio ndaingĩrire njũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekuo, na ndiaheanire condition, na ndaingĩrire nyambĩrĩirie campaign. Githĩ to mũranyona ngĩruta wĩra? Tondũ niĩ ndanamenya atĩ ciakorire wacũkũ, ngũthiĩ na mbere na wĩra ona o ũrĩa wothe gũgathiĩ na mbere, tondũ nĩ ndĩrenda Azimio ĩcinde, tondũ ndingĩenda rũciũ kĩrĩa thĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nayo ndundu ya athuri ya Agĩkũyũ ya kĩama kĩama maneanĩte mawoni mao makĩendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua kwamũrwo arĩ mũnini wa Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Ndundu ĩyo ya athuri yugĩte thutha wa ũthuthuria ũrĩa mekĩte monete harĩ arĩa othe mendekithĩtio nĩ ciama iria irĩ rungu rwa Azimio la Umoja, no Martha Karua ũngĩhota kũiganĩra iratũ-inĩ cia gĩturwa kĩu. Ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ na ĩrĩa ya kĩama kĩama nĩ maneanĩte rĩtwa rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua kũrirũkia bendera ya rũrĩrĩ, na oho makĩmwendekithia amũrwo ta mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na ũrĩa tuinĩte Martha Karua atuĩka nĩwe deputy, ona rũrĩrĩ rwitũ rũtaracopotaga kĩama nginya ciana nini nĩ iratwĩra kũu nĩkuo igũcoka. Koguo nĩ tũkwenda Raila Odinga na ngurubu yake mamenye mũgambo ũyũ ti mũhũthũ, na nĩkĩo muona nĩ tweka nginya igongona, tondũ ithuĩ twĩkaga magongona o ũguo, twĩkaga na gĩtũmi. Athuri aya arĩa marutĩte igongona rĩa gũthaitha Ngai nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩraigĩrĩra kabirũ arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ makiuga Martha Karua nĩwe monete mũtumia mũkinyanĩru na makamũhĩtũkia nĩguo akinyanĩrie kĩoneki kĩa rũrĩrĩ. Martha Karua nĩ tũmuonete akĩrũĩra democracy na human rights, na ningĩ ona kaũndũ kangĩ o kega ka Martha Karua, ningĩ akiumĩte o mwena ũcio ũngĩ atĩ nĩ njende wengĩ nĩ mũtumia. Koguo within the presidency nĩ tũgũkorwo na mũtumia na nĩ tũgũkorwo na mũthuri. Athuri thai, athuri thai, nĩ mahoya tũrahoya na Ngai nĩ akinyanagĩria mahoya ma athuri. Makinyĩrĩirie atĩ Karua nĩonanĩtie ũcamba wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũgerera mawĩra ma thirikari marĩa anaruta bũrũri-inĩ. Hakĩrĩ ũguo, athuri aya makiuga othe nĩ manyitĩte mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance rungu rwa ũtongoria wa Raila Odinga. Twĩ Azimio, tũgakenio nĩ Azimio tondũ nĩ ĩragera through political parties gwetha andũ arĩa mangĩkorwo me running mate na finally the deputy president. Koguo hau nĩ tũiganĩire na timu ya Wekesa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Ciama cia ũteti nĩ ciongereirwo ihinda rĩa gũkinyanĩria watho wa ũigananu wa arũme na atumia. Komishoni ya ithurano IEBC yongereire ciama ihinda rĩa nginya mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ ikorwo ikinyanĩirie ũigananu gatagatĩ ka andũ arĩa mahetwo tigiti cia kũhũranĩra iturwa ngũrani na ciama icio. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtigarĩtie thikũ 90 gĩtabanio, arũgamĩrĩri a ciama itiganĩte arĩa gũkinyĩria rĩu matarĩ marahota kũhingia watho wa wĩiganania wa arũme na atumia arĩa mararũgama na tigiti wa ciama ciao nĩ mongereirwo ihinda rĩa kũhingia watho ũyũ thutha wa komishoni ya IEBC kuongerera mĩthenya. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati, thikũ cia kũhingia watho ũyũ ciongereirwo kuma tarĩki 9 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 12 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kũringana na Chebukati, itua rĩa kuongerera mĩthenya ĩno rĩtacũkĩtio itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 83 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo kiugĩte mĩhang'o ya kũharĩria gĩthurano yagĩrĩire gũtabanio na njĩra ĩrahũthia maũndũ. Kĩama kĩrĩa gĩtagakorwo kĩhingĩtie watho kũngĩgakinya tarĩki 12 gĩgakorwo hatĩka-inĩ ya kumwo rũtha rwa kũnyita mbaru na kũrũgamia ahũranĩri iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ũguo nĩguo riboti iria ciothe ciĩgiĩ ũteti cikaire na iria ciothe ihutanĩtie na gĩthurano twerekeire kĩa mweri wa kanana. Tũkamba tũikĩria ona twacokereria tũgũkũmenyithia marĩa mangĩ mahanĩkĩte.